Excellency John Methu niwe munene wa nyamu ici kuria Senate. Rĩrĩa tũrĩra niwe tũragia. Karibu sana. Asante sana Mheshimiwa John Kinyua. Andũ aitũ mũrĩega. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo mwamenyeire ku. Niĩ senator wa county ya Nyandarua na kiongozi wetu Your Excellency the Deputy President. Tunataka tukushukuru sana harĩ thikũ nyingĩ Your Excellency nĩ ũkoretwo ũgĩtũrutĩra wĩra mũnene mũno ũgatũtongoria ũhoro wa kũrehe maendeleo gũkũ Mount Kenya na ithuĩ ta atongoria maumĩte gĩtaro gĩkĩ ũgatũhingũrĩra mĩrango nĩgetha twagĩa na mathĩna ta macio maragwetwo nĩ mama yao, ta macio magwetwo nĩ Mheshimiwa Karani, ta macio magwetwo nĩ Senator Kinyua, ta macio magwetwo nĩ Jane Kagiri, mathĩna maitũ nĩ mathikagĩrĩria. Tũkwenda gũkwĩra ithuĩ wĩra ũcio wa kũnyitithania Mount Kenya ũthiĩ na mbere na ũthiĩ na mbere. Nĩ mũkwenda Rigathi wa Gachagua athiĩ na mbere kũnyitithania andũ a Mount Kenya? Athiĩ na mbere kana atigĩre hau? Mũthuri ũyũ nĩ mũmwendete kana mũtimwendete? Nĩ araruta wĩra mwega kana ndararuta wĩra mwega? Nĩ mũmũhoyagĩra kana mũtimũhoyagĩra? Ũguo niĩ ngwenda gũkinyia hau nĩgetha na wale angĩ mahote kwaria. No Your Excellency kũnyitithania ũhoro wa Mount Kenya hau nĩho tũrĩ thĩinĩ mũno na ithuĩ ta arĩa mathurĩtwo anake a matũra maya ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũtongoretie ũgĩtũtongoria na ũgĩtuonia kũrĩa ũkwenda tũtwarithie bũrũri witũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Sasa tunataka kumkaribisha Mheshimiwa gavana wetu Mheshimiwa Joshua wa Kahora Irongo. Mpigieni makofi anapokuja. Mpigieni makofi tena anapokuja. Asante. The Deputy President Jabaito ya Ruriri, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wengine wote wale tuko na wao na watu wetu wa Maina, Bwana asifiwe. Hamujambo. Mimi sitaki kuongea mengi. Niĩ ndirenda kuona ihinda inini nĩ tondũ ndarora mahinda maya twĩna mũhaha na Deputy President no arĩkinya gũthicoka na Nairobi na arĩthi na ndege na mathaa mati mega. Nĩ andũ a Maina nĩ twakinya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya tũtarĩ twakorwo twĩ gũkũ hata siku moja hatujawahi kuwa na mtu mkubwa kiasi hii akikuja Maina. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana. Niĩ ndingĩenda gũthũkia nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa Deputy President atwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ kĩrĩa ingĩmũhoya andũ aitũ nĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitĩra njamba ĩno itũ ya rũrĩrĩ na tũtikae kwenda kũgayanio nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Tũnyitane ithuothe na tũhunjie thayũ wa kĩrĩma tũrĩ thutha wa Deputy President Rigathi Gachagua na nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere. Niĩ ndĩrenda gũgũcokeria on behalf ya andũ aya gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa werĩra andũ a Maina makĩria nĩ tondũ wa title ciao ici nĩ ndĩramenya ũrĩ kuga ũguo ũgĩcoka Nairobi nĩ njũĩ ũgũtwĩta nĩgetha ũtwĩre ũhingũre mũrango ũyũ na nĩ njũĩ andũ a Maina title deed thutha wa mĩeri 6 tũgũkorwo twĩ haha tũkĩmũhe title na maũndũ macio mangĩ ma rũgiri rwa njogu na maũndũ marĩa mangĩ kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩrĩrĩ tũgĩthondeka rũgiri rwa njogu tondũ ithuĩ tũrĩagĩrwo nĩ njogu. Deputy President nĩ tondũ no thimũ ũmwe ũkoya andũ aya makĩoya andũ a KWS makĩoya Wildlife Rangers ona ithuĩ andũ a Maina twerwo andũ aiganona na nĩ tondũ wa rũgiri ona nĩgetha nao magĩe na wĩra na tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ nĩ tondũ no ngũka gũkũ itũra kuna mambo mengi tutakuja kufanya pamoja na nyinyi. Kwa wakati huu ningetaka kupatia kuambia Deputy President, Deputy Governor kwa sababu ya kumtambua achukue mkono juu kwa sababu ya wakati. Tumpigie makofi Deputy Governor. Asante. Tuko na viongozi wengi wa serikali wako hapa na kwa sababu hakuna wakati tafadhali tupatie the Deputy President nafasi ndio aweze kutuelezea na Hapana, county government serikali yote isimame wawefu watu wote, watu wale tutafanya kazi na wao pamoja. Jameni simameni muweze kusalimia wananchi wote. Asanti sana, asanti, hao ndio wale tutafanya kazi na wao. Tutakuja sisi wenyewe. Deputy President akiondoka, sisi tutapaga mkutano wetu tuweze kukuja kunena na watu wa Maina. Na kwa hayo tukaribishe Deputy President atupatie neno yake ya mwisho ya kusema bye. Tumkaribishe na makofi 1, 2, 3.
ine. Asante sana, asante. Asante. Please tuketi chini. Mimi nataka nishukuru viongozi wote wamenena. Ndio tumesikia maneno yenu na yale yote mmesema tumeandika, tutajaribu kuitatua. Nani? Roba gani? Oh, huyu. Hii mtu yangu. Kwanza mtafute makasi nikate nywele yake. Ni mtu yangu huyu, nitamkumbuka, si ndio? Huyo ni mtu yangu, nitamkumbuka. Ile ni shule gani? Ni shule ya Maina. Watoto mko salama? Mnapenda soda na mkate? Nitawachia nyinyi 1,100 mkule soda na mkate. Ni andu wa Maina ni ndakena. Reke thie nigetha bange wira ucio twarikanira niguo. Reke thie bange wira ucio thutha wa mieri 3 ni tugucoka na macio mangi mothe ni twaigua maria mwauga mothe ni ndabwa ndikwenda gutinda ngiarĩrĩra muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana.